The sports personality of the year is Eliud Kipchoge. Ikereka ikumi na gatano nguga cia SOYA Awards ni ratafanirio hwae wa muthenya wa ira kuria mucii munene wa Mombasa. Tezo maze. Eish. Wacha kuje hapa. Eliud Kipchoge niwe uratukirwo na ngerenwa ya muthaki mwega mwaka muhituku thutha wake kubuja rekodi ya marathon gatagati ka mangi. Musiogope, musidhani ni grenade zitakuwa zikilia. Hapa ndio mambo yatakufanyika. Harambee Stars football. Nguga ya timu njega irathire kuri Harambee Stars udoria utanakenia mashabiki a Gor Mahia thutha makiuga ati Kogalo ni anyitire itemi mbitiga-ini cia bata CAF na kuhota rigi nene ya gukorwo KPL rita ya gatatu kirumaniririo. Unaona wanaongozwa na kocha Sebastian Migne. Namuona pale yuko Cheche. Gor ningĩ megwatĩire kamweka ga guthaka na kirabu kia Ngeretha Everton mwaka muhituku. Mwambĩrĩria wa nguga ici niwe Paul Sergat augĩte nguga ici nĩ citeithĩtie na njĩra nene harĩ kũrera iheo cia athaki gũkũ bũrũri-inĩ. Safaricom SOYA Awards is 15 years tonight. It is such a momentous milestone. And I say this, I never anticipated that it was going to be this far. Rĩrĩ rĩrarĩrĩta rĩa mbere nguga ici kũharĩrio nja wa mucii munene wa Nairobi. Your Excellency, thank you so much for embracing our request to host this event here for the first time outside of Nairobi. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Ng'ang'a wa Nyoka Fi.